Gwĩka ũru tondũ society rĩ yahanire mũtumia nĩ wa kũheana pleasure. It's like an object, but is it true? It's not true, tondũ onake hau no nginya akiume na pleasure yake, you know? Definitely. Yes. Nĩ two-way, nĩ receiver na nĩ giver. Nawe wĩ receiver Na wĩ na wĩ giver. Definitely. Na nĩkĩo tũratho tũthiaga na mbere gũthoma. Niĩ ndĩ ndagĩtarĩ wa rwĩno, nĩkĩo ndonie na nĩ course, it's a full course. Ona mũndũ ũngĩenda gũthoma Kenya nĩ harĩa tũtarĩ na syllabus ĩyo. It's a full course. Arĩa me kũndũ ta UK ĩthomagwo tene. Tũtige kuga nĩ tũĩ, ah, niĩ njũĩ gwĩka na njũĩ gwĩkana mũno. Nĩ twaguo nĩ gũthoma Ngarĩkia. Ũmenye nĩ part ĩrĩkũ very sensitive Ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũhutia. Ĩrĩa wagwo nĩ gũkorwo ũkĩhutia. Koguo please, maũndũ macio nĩmo ngoragwo ngĩrũgamia full time, andũ mekane maigue wega. Ĩ, rĩu nĩ mwakĩigua ũhoro ũcio ĩ. Yes. Karibuni.